Njatũkano gatagati-inĩ ka atongoria gĩcigo-inĩ gĩa gatagati ga bũrũri irorete gũthinĩkania na kwagithia kene uge wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ atĩ ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ amu kwa ihinda rĩrĩ ateti a gĩcigo gĩkĩ makoretwo magĩkararania mbere ya mũingĩ. Akiaria wadi-inĩ ya Gathara kaunti-inĩ ya Nyandarua, seneta wa kaunti ĩno Mwangi wa Gĩthiomi augĩte muoroto mũnene wa riboti ya BBI nĩ kũrehe ũrũmwe wa Kenya ĩndĩ ti ũteti wa 2020 ta ũrĩa rĩu gũkoretwo na ũteti ũtarĩ na kĩharĩro. BBI ĩkĩhĩtũka Nyandarua ĩkoragwo na 8.7 billion shillings every year. Na rĩu rĩ nĩtũkwendwo twĩcirie maũndũ maya mũno ma siasa. Tũtikahũthĩrwo na siasa gũtũnina andũ a Mount Kenya region. Tugacoka tũrĩre thutha-inĩ. Gĩthiomi augĩte mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ onanirie wĩnyihia mũnene rĩrĩa geithanirie ngeithi cia kũrehe thayũ na ũrũmwe, na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩ mũtongoria wothe wendete bũrũri wa Kenya handũ ha kũiga mbere ya itũmi ciao mũndũ kĩũmbe. Tondũ wa resources iria igũka Mount Kenya na constituency iria igũthondekwo, ta rĩu Kiambu ĩgũkorwo na constituency 6 na gũkũ no tũrenda gũcemania nĩguo Kinangobu nayo ĩgaywo ĩthondeke 2 constituencies. Kinangobu yagaywo into 2 constituencies nĩ twareherwo another 100 million. Rĩu atongoria gĩcigo gĩkĩ nĩ morĩtio gũteanĩria ngũrani ciao na kwaria na rũthiomi rũmwe harĩ gũteithĩrĩria rũrĩrĩ. Nĩ njĩtĩkĩtie biũ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ agũcokanĩrĩra. Njoke ndĩmwĩre mũtikambe kuma rũrĩrĩ-inĩ. Rekei tũthiĩ tũrĩ ithuothe. Kũrĩa tũgathiĩ tũthiĩ tũrĩ ithuothe. Tondũ tũngĩgayanũka nĩ twathira. No tũngĩthiĩ twĩ hamwe na kũrĩa tũgũthiĩ tuone ti kwega tuge nĩ twauma, ona andũ acio matingĩhota no makome matarĩ toro. No twambĩrĩrie kũgayanio. Rekei twambe tũcire ta nyũmba. Twacira ta nyũmba tũmenye nĩ atĩa tũkwenda. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte ũrĩrĩ njatũkano ya ũtongoria gatagatĩ-inĩ ka gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na spika wa bunge ya kaunti ĩyo Ndegwa Wahome ĩrũgamĩtie ũthii wa na mbere kwa ihinda kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.